wakwa inya wothe ni waku ohane wino waku wagani ndanyierwa Jesu ndakwamukira wegethima kya muoyo neroka thĩinĩ wakwa inya nene Jesu we ũnyendete igũrĩra rĩwe iria mbara nene nowe wakũhonokia ithamarũ-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni onokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa itĩ ici nĩ 20 hau mũkoragwo na cigana eh 21 aya mũkĩmenya ũrĩa mũgwĩka mũkorwo na 21 na no inyanjikarĩre for now. Sasa hizi zitakuja hapo ndio zifanane, hizo zingine mrudishe pande hii. Sawa sawa? Itaishi ndira hairwo ni mwanake ura muĩ witagwo Nickma Furnitures. No raheire itaishi. No ngithie haria Nickma haria Donholm ni ukuona itaishi. Mundu ucio ni mukumuhurira rohi. Gĩtĩ kiuma gatabia cigana rafuri tukea girita tugo mundu reka guess work mundu rete andu munji giki ntabia cigana 12,000 Ngai kaciagire goro ate na kina handu uria wi thutha waku no aikie Biblia neno nĩyo level ĩrĩa ndĩreteria JCM thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu tũkũhoera itĩ ici tuge arathimo nĩ agũkĩte acomoka. Mwathani tondũ tũrogamwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũkwenda Mwathani gũthaithanĩra mwanake ũyũ ũgwĩtwo Nickma Furnitures. Nĩ tondũ Mwathani nĩ atuĩkĩte wa ũteithio mũno kanitha-inĩ ũyũ ti rĩa mbere ona ti rĩa kerĩ gũtũnyitĩrĩra. Na riu nĩatũheite Mwathani iria ciritungataga kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndahoya Ngai wa matu-inĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩanjie kũmwarĩrĩria, nĩkĩmwarĩrĩrie wĩra-inĩ, nĩkĩmwarĩrĩrie mũciĩ-inĩ, ona kĩmwarĩrĩrie bamĩrĩ-inĩ yao, nĩkĩmwarĩrĩrie ũrata-inĩ, ona kĩmwaragĩrĩrie kũrĩa mbeca ciumaga. Nĩ tondũ wa gĩtĩ gĩkĩ arogucĩrĩria customer nyingĩ, nawe Ngai ũtũre ũmũrathimaga in Jesus name. Kwa hivyo hizi viti kimaliza ibada muzipange hapo, hizo zingine zote zirudi hapo pakae pakiwa uniform. Nyita guoko kwa mundu mwire kiria ngwendeire ni gukiragiriria. Ndumwire kiria ngwendeire ni gukiragiriria. Praise the name of the Lord. Mwire kiria ngwendeire ni tondu ni ukiragiriria. He mutumia itanagia na mweke wa kumuria kiuria egwikarita handu haho na wheelchair hapa, alikuwa amekaa hapo nyuma na wheelchair, ako hapo. Ndera mutumia ucio ndimuhe kindu tondu ndinagia na mweke wa kumuria kiria kiramuthinia, no ni ngugia na mundu kumuria kiuria kiu. Ngihunjia ndahetukira haria ari ni ndaigua ta ngoro yake kuiguaga ni ndimwariri ni rwa connect na mundu auma handu hau, ndinahota kumwariria no ni nguiguite ngoro-ini yake ni kwendaga kunjariria. Amen. Eni ni uiguithikaga undu no ndaremwo kumuria. Maitu wi mwega Mwathani agocwo. Nani akona mic? Nijue jina yake tu, hiyo itatosha. Ngihunjia ni thiũrũrũkire ũguo. Wĩtagwo atĩa? Wajiko. Wajiko. Margaret Wajiko. Kuma kũ?
wote. Wako na nani? Kuja. Na warira. Kiundu-ini giki muruma mwe muoyo. Maitu etagwo atia? Margaret Wanjiko. Margaret Wanjiko. No hariwe. Nĩ mami. Wewe wakaigana? Ũndũ wa gatano. Amuciarĩte mũrĩ aigana? Tũrĩ ciana kenda. Kenda. Wĩ kenda? Nĩkĩ ekĩte maitũ? Arwarire stroke. Ũgĩtige kũrira. Atucokia harĩa tu. Mũkwanyu nĩ kũ? Mũikaraga kũ? Tũikaraga Kĩganjo. Kĩganjo haha Thĩka? Nĩkĩ we wĩkaga? Hũragĩra andũ ngui barũa. Maitũ arwarire rĩ? Ena mĩaka rĩu 13 ahana ũguo. Mĩaka 13? Arĩaga ki? Barũa ciaga tũgaikara ũguo. We wĩna ciana? Ndĩna kana kamwe. Wĩ mũiku? Aca. Warutire kũ mwana? Nĩ twatiganire tũkĩhĩtania. Rĩu nũ ũikaraga na mami? Sister yakwa. Kũ? Eko sister yako? Gũkũ. Nani anaishi na mama? Ako wapi huyo mwenye anaishi na mama? Hatutaya ni very special. Okay. Wewe wĩtagwo atia? Esther Wangui. Esther Wangui. Nĩkĩ wĩkaga? Ndĩrarĩ na nduka ĩrathira nĩ ũndũ wa kũmũtwara therapy. Athiaga therapy kũ? Ndĩramũtwara medical na family care. Ũrĩa ũratũteithagĩrĩria nĩ brother yakwa. Marambi kũhĩtania na mũtumia wake aratiga kũmũthondekithagia. Na ndĩrahinga wĩra nĩ kũrĩo nĩ therapy. Mũthiaga kanitha kũ? Ndĩrathiaga kanitha. Mwatindĩkwo nĩ maũndũ mũroka gũkũ? Ndũrathiaga nĩkĩ? Ndĩroragĩra thimũ-inĩ. Mũtibataire Ngai ũndũ-inĩ ũyũ? Ndĩroragĩra thimũ-inĩ tondũ ndikoragwo na ihinda rĩa kũmũtiga. He hĩndĩ ndĩmũtigaga rĩngĩ thiĩte handũ ngakora nĩ agũire akĩgeria gũthiĩ kĩoro. No wĩna ciana cigana? 4. Rĩu gũtirĩ ũndũ wĩkaga? Thaa ici ndirĩ na ũndũ ndĩreka. Nduka yaku wendagia kĩ? Wendagia kĩ? Indo cia kũrĩa mĩtu, indo ta salad, general shop. Ũkĩhinga? Ĩkĩhara biũ? Nĩtigĩte tũindo tũnini mũno na ndihingũraga tũtamtamu nĩtuo tũtigarĩte. Nĩri gũtuĩka serious nĩ ngũrĩra. Nake ũyũ ahũragĩra andũ nguo? Nacio angĩ anyu meko? Matũtiganĩirie nĩ ũndũ wa thĩna, matioya thimũ citũ. Ciana cianyu? Hena anake? Hena anake erĩ, ndamahũrĩra thimũ ndathi kuona mami ngamera mandũmĩra igana rĩa kũgũra mami matunda, no kũnĩ block manĩ blokire thimũ ciao citingĩraga. Brother ciaku? Acio angĩ sisters? Ona ũcio ũngĩ ndatindanagĩra, ũrĩa ikaraga nake nĩguo oke kũrĩ ũyũ, ona ndarĩ oria mami akoragwo ahana atĩ, ndahũraga thimũ. Rĩu mũteithanagia inyuerĩ? Maitũ arĩaga kĩ? Arĩaga kĩ? Rĩu niĩ ndathi ndahũra nguo ndona 200 ngamatwarĩra igana makamenya ũrĩa megwĩka. Igana rĩmwe? Ngiri igana? Aca, ciringi 100. Ciringi 100? Tondũ ingĩhũra nguo cia 200 na niĩ nĩndĩrabatara kũhe mwana wakwa gĩa kũrĩa, tũkagayana nao. Nguo cia 200 mũthenya? Ũtindagĩra merĩ kana rĩmwe ũgathiĩ ũkaga. Saino nani makĩte tawe tiga kũndora. Saina ndĩramũrora maitho ngona maitho maroria twĩke atĩ. Niĩ ndamakota. Niĩ ngĩhetũka harĩa rĩ, mũtumia ũyũ nĩehũgũrire. Nona ngĩhunjia ũrĩa mũndũ atahotaga kũrenga, ũkaiguithĩka mũtumia ũcio nĩtekwendaga kũnjarĩria. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ oigaga atĩa ũhoro wa mami? Ahũrwo mbica ya mbere erirwe na maĩ mũtwe,
agicoka akinyua ndawa cia mĩeri ĩrĩ akĩimba guoko kũu kũrwaru agĩthiĩ kĩmũhũrithia mbica ona mbia cia mbica ndaheirwo nĩ mwanake wakwa ahũrwo mbica erirwo ena maĩ guoko ngĩrwo ndĩmũgũrĩre ndawa ingĩ ndawa iria ndagũrire nĩwe warehire ndagũrire ndawa cia thikũ 3 hau nĩho nduka yaharĩire ndathire na mbere na kũnyua ndawa rĩngĩ na therapĩ ĩgĩkinya hau ndahũrĩra brother yakwa akĩnjĩra nĩ marahĩtania na mũtumia wake ngĩmwĩra korona nĩ wega acagũre mũtumia wake handũ ha mamu wao no wega niĩ ũguo ndamwĩrire na kuma hĩndĩ ĩyo ndigana kũmũhũrĩra thimũ rĩngĩ tondũ niĩ ndamũhũrĩra nĩ tũkũhĩtania rĩngĩ ndĩmwarĩrie ũru rĩu niĩ ndimũhũragĩra thimũ njikaraga ũguo atĩ ũcagũre ndamwĩra okorona nĩ wega acagũre mũtumia wake handũ ha mamu wao ndamwĩra okorwo nĩ kuona wega hatirĩ na thĩna nĩguo ndamwĩrire agĩcagũra mũtumia handũ ha nyina rĩu ndamũteithagia na ndokaga ona thimũ ndahũraga ahũrĩrwo nĩwe mũhũragĩra maita maingĩ akĩmũbroka niĩ rĩu nani ngamũria ũmahũragĩra akĩ okorwo nĩ marakũroka ndũtigana nao Ngai witũ no arĩũka kĩũndũ-inĩ gĩkĩ no makaumĩra marĩ agima. Dr. Philip hayuko ako Dubai no acoka nĩ ngamwĩra one mami wanyu sasa tondũ ithuĩ tũteithĩkagĩra Jumuiya Hospital tondũ nĩyo thibitarĩ ya ũrũmwe wa makanitha na nĩ tũnyitanagĩra nao. Dr. Philip acoka nitamwambia aone mama kĩkĩra kũrĩria ira mũgũthiaga ũguo no rĩrĩ andũ a Ngai ona nyendete joy atĩa no ndĩmũcagũre over my mother. Can I choose my wife over my mother? Nĩtũkwendwo Ngai atũhe ũgĩ no taũku wa gwĩka maũndũ. Amen. Tatuma nani we na Musyoka nengerai the Lord store mũrehe mũtumberu igĩrĩ ihenya nake ũmwe athiĩ fuatana nake mwĩkĩre mboga andũ gĩkũnia-inĩ na karati icio na kĩndũ kĩngĩ kĩ Lord store mathe nĩ ahũthagĩra diaper nĩndĩmuohaga mũgũraga nake rĩrĩa twatua gũthiĩ handũ nĩguo ndĩmuohaga rĩrĩa nyũmba ngorwo ndĩmũigĩire ndoo hau na nĩguo ngoraga rĩngĩ agwĩte ingĩthiĩ handũ akĩgeria gũikarĩra ndoo rũgano rũu ndakorwo ndarũheana hau ũrũgamĩte harĩa ũguo he mũndũ ngũmagĩrĩria ndakwĩra kiugo kĩa Ngai ndirĩ ndarĩra kanitha-inĩ gũkĩhunjio no mũthĩ nĩ ndarĩra mũno to nguonaga tarĩ niĩ ũrera nguonaga tarĩ niĩ ũrera bishop naona neno la Mungu linakuaga na mwenyewe wega tũgũikara ũguo o mũndũ mamũreke mau merĩ wachiria itoke na makwa nĩ makiuma ũrĩa mũgũkĩendaga. Dr. Philip acoka nĩ ngamwĩra one mami nĩgetha tũrore nĩkĩ angĩka gwĩciria condition ta ĩyo nayo ĩna baba wa Karuma etiguo gwĩciria nĩkĩ rai ria kila mtu alie hapa ni Mungu alituleta na tũraire twĩkae maũndũ ma siku yani twarĩra tũgĩka atĩa aya na mũgĩikare nyũmba-inĩ ya Ngai na inyuĩ ũkagai nake Sunday na ikare harĩa ithuĩ ndĩratũnungĩrĩra okorwo nĩ anungĩrĩra ciana icio ingĩ cianyu ithuĩ ndĩratũnungĩrĩra sawa ũkagai nake mũgaikara harĩa Ngai amuonagĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua sawa sawa. Aya ila kuna maziwa nafikiria tuko na maziwa muthe kwĩna iria Road Store udhiu Madam Mary kuna maziwa endeni enda useme patiwe carton kama 3. Asante Madam Mary Francis wako kunia mutuma ya muhe ngiri ĩmwe okay Johnny ũmateithia kũrĩra nginya mbeca iria ũkũigĩte cia gũtwara mũndũ form
rugera ko ya kirathimo gike na wina kanidi gukuhingiriria mwale tukabici tunini ate ya ona ciro kaingi ona kama mayo ngari ya kanitha ni ira no mainukio kiganjo ni ha peana mami heana namba yaku ya thimu kuri andu acio kai momuthi muforirwo ni mathina ma andu maitu kai astana maguzwa dikwamba kwanira namba yake thaa ici itigo ndo aitumi cia security kana tigo ore ya kurathime. Thank you. God bless you. No mundu ona we online ungenda kumateithia nitukoragwo na pay bill area ya Elias Jared, unaweza weka hiyo pay bill ya Elias ili zisichanganyikane na za youth ile tu. Asante Mofa mne amwekirira 10,000 chairman, asante 1,000. God bless you. Onie iwedo twale hilo guko twikageo ya kurathi. Asante. Thank you mom. Etwe ime form yo muthi muthana ndikumwira murutanire form kio mucereirwo Ngai ni akumenyaga he kawira mureire. Asante ya murathi. Wale wako online unaweza tumia hiyo pay bill hapo zitawafikia. Asante. Aha ni haririrwo muno Ngai igwa shirika muroka akurira Ngai wa matwini sasa mami ni haririrwo ini mchele nitawapatia weka hapo ushe kugulite kinya musere wake ni aunena kila benyitio huko mzee mugaga mwena thina nyenda mukona maundu ta maya mukaririkana gucokeria Ngai nga aya murathi. Mwiraga Ngai ni amuhete thayo na akagiria muoneruo na muone uru. Thank you Anita. Namba chukua namba ya huyo msichana Anita, nake ni amuhe 10,000. Mutihurire Ngai ruhiro we. Oronyo ukanagia gekira muhuko wakwa ri mugiana nemera aina akinya nduri muri hena no wona mbia. Asante. Thank you. Iro ciongi gutanakia muraika agiuka. Asante kijana. God bless you. Thank you Anita. Ona riu nigo fataire, ona riu fatairio niwe, ona riu nigo fataire, irena waku na mathina makwa. Ona riu nigo fataire, ona riu fatairio niwe, ona riu nigo fataire, irena waku na mathina makwa. Ona riu kidogo aidha utachukua namba yake, utatumana sahi ama kesho.
leo. Baba June ungekuja. Madam, wewe alilile. Wewe hukuma ngoro. Sasa kijana, God bless you. Chukua namba ya huyo, arenda mutana uma kanitha, umuhe size ya diapers ya mam, arehero. Ama Reverend Joy uko nazo mingi diapers. Angalie pia mwasaidie. No waidera tumanaga. God bless you mami. Ona leo niko bataire. Ona leo bataire. Haya, Naftali kutoka Amerika ametumia ibu 6,000. Wacha waweke. Jire na wako mathina makoa. Ona leo niko bataire. Ona leo bataire onyewe. Ona leo niko bataire. Jire na wako mathina makoa. Amen. Aye. Nemo gutarira musi tutitaraga ithuĩ tutitaraga nĩ cianyu na ushike vizuri he mũndũ ũkũheana ta coin chako unatige kũrĩra wana gũtumania. Amen. Irio icio nĩ cianyu. Mwarĩkia service no mwerwo no mweka uba toro dereva witu kana baadhi ni zokire dereva witu ndiye arasoka, lakini Hiram utashughulika vile wataenda nyumbani makuiro ilishi maito gaya gutaithie. Yes. Uthi urie urie wega mundu ahuna ni ahonaga na ndukarege kuria irio niguo ohe ciana ici wĩra mũhũthũ wa gwĩka atĩa wa kũrĩa kũrĩa wega nĩ megũkũgũrĩra irio na ndĩreciria moba tauma mathiko kwanyu tũgũcaria mũthenya tũmacerere tuone ũrĩa maikaraga tiguo baba witũ arĩ mũrwaru mũrimũ ta ũyũ ĩra andũ aya Gaya mũrathime mũno. Mutuge amen. Amen. Gaya mũrathime. Nawe Ngai akũrathime na akũhe ũraihu wa matukũ. Amen. Ndahunjia ndoiga kĩũndũ-inĩ gĩkĩ andũ mekumĩra mekĩ me muoyo. Onawe umĩre kĩũndũ-inĩ gĩkĩ wĩ muoyo. Nengera mũirĩtu ũyũ acokeria andũ aya ngatho. Rĩu andũ aya nĩ mamũteithia. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ Ngai amũrathime na amũkĩrĩrĩrie na mĩhiko yanyu ndĩkanage, tondũ ona ira tũrarĩ na kĩatĩka ndĩ na thirĩ wa ngiri 7 wa nyũmba anjĩrĩte ndĩmwethere